Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, na akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩruta kiugo kĩa Ngai. Mĩeri ĩno ĩtatũ wa July, August na September nĩguo mweri wa mũgwanja, wa kanana na wa kenda tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Mariko. Ĩno nĩyo lesson ya mũthia ya quarter ĩno, na ĩno nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ Mwathani Mũriũku. Mwathani Mũriũku. Thĩinĩ wa quarter ĩno ĩrũmĩrĩire ya mweri wa 10, 11 na 12 nĩyo October, November na December, tũrathoma ibuku rĩa Johana. Ibuku rĩa Johana. Banga gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩũkĩte tũgĩthoma lesson ya mbere ĩrĩa kĩongo kĩayo gĩgũkorwo kĩrĩ marũri ma kuonania njĩra. Marũri ma kuonania njĩra nĩyo lesson ya kiumia gĩkĩ tũrorete. Nĩtũcokie ngatho tũigire lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ gũkorwo na ithuĩ quarter ĩno ĩrathira kiumia gĩkĩ. Twahoya ũtũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkwenda tũmenye. No tũharĩrie nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũkĩambĩrĩria lesson ya ibuku rĩa Johana. Wendi waku nĩ wĩkĩke Mwathani mwega. Tũrathime mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani tũtwahoya. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa kenda kana September tarĩki 21 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Mwathani Mũriũku. Mwathani Mũriũku. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Mariko 15 kuma mũhari wa 42 nginya wa 47. Mariko 16. Akolosai 2 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Na Johana 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 16 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ: nake akĩmeera atĩrĩ, tigai kũmaka, mũracaria Jesũ ũrĩa wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ariũkĩte, ndarĩ haha, onei harĩa maramũigĩte. Mũthikĩrĩria, kwambwo kwa Jesũ nĩ gwathũkirie mwĩhoko na wĩtĩkio wa arutwo ake. Yarĩ wikendi yarĩ na nduma nene kũrĩ o, amu to gĩkuũ kĩa Mwathani wao metigagĩra, no kinya kũmakĩra mĩtũrĩre yao ene. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 19. Thĩinĩ wa Mariko 16 na nĩkĩo gĩcigo kĩa mũico kĩa ibuku rĩrĩ, tũkũrora kĩrĩa kĩarũmĩrĩire gĩkuũ gĩake. Tũkwambĩrĩria na kũrora rĩrĩa Jesũ ariũkire, na nĩkĩĩ atumia mathire mbĩrĩra-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa Jumabiri ĩyo. Arũmĩrĩri a Adventist rĩmwe manarega kwaria ũhoro wa kĩroko kĩa iriũka, tondũ wa ũrĩa ũndũ ũyũ wanahũthĩrwo kũnyita mbaru ũtheru wa mũthenya wa Jumabiri. Handũ ha ũguo, nĩtũkuona ũrĩa tũngĩkũngũĩra iriũka rĩa Jumabiri, thengia ya gĩthomo kĩa maheni kĩa ndini kĩrĩa kwa mũtino kiumanĩte na ũhoro ũyũ. Wa kerĩ, lesson ĩno nĩ gũtarĩria mĩhari ya mbere ya Mariko 16 na ĩnyitithanie ciugo ici na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoragwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩothe. Mathomo maitũ ma Jumatatũ na Jumaine nĩ makarora maũndũ maya. Wa gatatũ, mũthenya wa Jumatano na wa Aramithi nĩ karora mĩhari ĩyo ĩngĩ ya ibuku rĩa Mariko 16
netwĩre wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Lesoni ĩno ĩkarĩkĩrĩria na kũũria mũthomi wa ibuku rĩa Mariko ahunjie ũhoro mwega kũrĩ thĩ yothe. Ĩno nĩ lesoni ya 13, mũthenya wa Jumabili, mweri wa kenda kana Septemba tarĩki 22, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabili ĩno nĩ gũkũngũĩra thĩinĩ wa Iriũka. Gũkũngũĩra thĩinĩ wa Iriũka. Mũthikĩrĩria tũgũthoma kuma ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 42 nginya Mariko 16 mũhari wa 6. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere haha na nĩkĩĩ rũgano rũrũ rwĩ rwa bata ũguo kwĩ rũgano rwa Iriũka? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 42 nginya wa mũico wa 47. Na tondũ kwarĩ mũthenya wa kwĩharĩria nĩguo mũthenya ũrĩa wĩ mbere ya Thabatũ wakuhĩrĩria hwaĩ-inĩ-rĩ, Jusufu wa Arimathea, mũndũ warĩ igweta mũno kĩama-inĩ gĩa athuri na we mwene nĩetagĩrĩra ũthamaki wa Ngai, agĩthiĩ kũrĩ Pilato na ũcamba akĩhoya etĩkĩrio akue mwĩrĩ wa Jesũ. Nake Pilato akĩgega aigua atĩ Jesũ nĩarĩkĩtie gũkua. Agĩĩta mũthigari ũrĩa mũnene wa thigari 100, akĩmũũria kana Jesũ nĩarĩkĩtie gũkua. Rĩrĩa amenyithirio nĩ mũnene ũcio wa thigari 100 atĩ nĩguo kwarĩ, agĩĩtĩkĩria Jusufu akue mwĩrĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio, Jusufu akĩgũra taama wa gatani agĩcurũria mwĩrĩ ũcio. Akĩũkũnja na taama ũcio wa gatani, agĩthiĩ akĩũiga thĩinĩ wa mbĩrĩra yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga. Agĩcoka akĩgaragaria ihiga rĩkĩhinga mũromo wa mbĩrĩra ĩyo. Nake Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jose makĩona harĩa aigirwo. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makĩgũra indo nungi wega nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ. Mũthenya wa mbere wa kiumia, rũcinĩ tene thutha wa riũa kũratha, marĩ njĩra magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩmoranagia atĩrĩ: Nũũ ũgũtũgaragarĩria ihiga rĩehere mũromo-inĩ wa mbĩrĩra? No rĩrĩa matirire maitho makĩona ihiga rĩu nĩrĩagaragaritio rĩkehera, nĩgũkorwo rĩarĩ inene mũno. Na rĩrĩa matonyaga mbĩrĩra thĩinĩ, makĩona mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya aikarĩte thĩ mwena wao wa ũrĩo, nao makĩmaka. Nake akĩmeera atĩrĩ: Tigai kũmaka. Mũracaria Jesũ ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Onei harĩa maramũigĩte. Andĩki othe a mabuku ma ũhoro mwega nĩmetĩkanagĩria atĩ Kristo akuire mũthenya ũrĩa metaga wa kwĩharĩria kana wa iharĩria. Tũgũthoma ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici: Mathayo 27 mũhari wa 62, Mariko 15 mũhari wa 42, Luka 23 mũhari wa 54, Johana 19 mũhari wa 14, wa 31 na wa 42. Tũkwambĩrĩria na Mathayo 27 mũhari wa 62. Ugaga atĩrĩrĩ: Na mũthenya ũyũ ũngĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũthenya wa iharĩria, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai magĩthiĩ kwa Pilato. Narĩo ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 42 ũkauga atĩrĩrĩ: Na tondũ kwarĩ mũthenya wa kwĩharĩria, nĩguo mũthenya ũrĩa ũrĩ mbere ya Thabatũ. Ibuku rĩa Luka 23 tũgũthoma mũhari wa 54. Ugaga atĩrĩrĩ: Na mũthenya ũcio warĩ wa iharĩria, nayo Thabatũ yarĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Johana 19 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 14. Ugaga atĩrĩrĩ: Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa 6 mũthenya ũrĩa wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Bathaka. Pilato agĩkĩĩra andũ atĩrĩ: Ũyũ mũthamaki wanyu. Naguo mũhari wa 31 ũkauga atĩrĩrĩ: Thutha ũcio anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kuunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo, ona rwa gũcurũria mĩĩrĩ ĩyo kuma mĩtharaba igũrũ.
Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩharĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mĩtĩ igũrũ mũthenya wa Thabatũ, makĩria nĩ tondũ Thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Mũhari wa mũico tũgũthoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 19 nĩ mũhari wa 42, ugaga atĩrĩrĩ: nao makĩiga mwĩrĩ wa Jesũ mbĩrĩra-inĩ ĩyo tondũ yarĩ hakuhĩ, na ningĩ kwarĩ mũthenya wa Ayahudi wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Thabatũ. Ataaramu aingĩ mataũkagwo ũhoro ũyũ ũrĩ wa kuuma ithũĩro rĩa Aramithi nginya ithũĩro rĩa Jumaa. Jesũ akuire Jumaa hwaĩ-inĩ, na thutha ũcio agĩthikwo na ihenya mbere ya riũa gũthũa. Mũthenya wa Thabatũ Mwathani nĩ ahurũkire mbĩrĩra-inĩ, na arutwo othe a Jesũ nao makĩhurũka. Ibuku rĩa Luka 23 mũhari wa 56 riugaga atĩrĩrĩ: magĩcoka makĩinũka magĩthiĩ magĩthondeka indo nungi wega na maguta manungi wega ma kũhaka mwĩrĩ. Mũthenya wa Thabatũ magĩkĩhurũka kũringana na watho. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũyũ ndũngĩerĩgĩrĩirwo angĩkorwo nĩ ma Jesũ nĩ anyihanyihĩtie meciria-inĩ mao ũigĩrĩrĩki wa gwathĩkĩra rĩathani rĩa kana. Ũtukũ wa mũthenya wa Thabatũ, atumia nĩ magũrire indo nungi wega, na rũcinĩ rwa Jumabiri makĩroka mbĩrĩra-inĩ mena rĩrirĩria rĩa kũrĩkia mũtaratara wa mathiko. No Jesũ ndakĩrĩ hau. Kuuma tene ta karine-inĩ ya kerĩ, Akristiano nĩ monire ũndũ wa bata wĩgiĩ Jesũ kũriũka mũthenya wa Jumabiri. Ũndũ ũyũ nĩguo watuĩkire mũthingi wa mũthenya wa Jumabiri gũkorwo ũrĩ mũtheru. No ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrutanaga. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Akolosai 2 kuuma mũhari wa 10 nginya wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ: kĩririkano kĩa iriũka rĩa Jesũ gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Akolosai 2 kuuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: na inyuĩ nĩ mũhetwo muoyo mũkinyanĩru thĩinĩ wake. We nĩ mũnene wa wathani wothe, ona mohoti. Atĩrĩrĩ, nĩ mwaruire mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na Kristo, no ti kũrua kũrĩa kwa ndũire, nĩ kũrua kũrĩa gwĩkagwo nĩ Kristo, na kuo nĩ kuohorwo kuuma kwĩ hinya wa mwĩrĩ ũyũ wĩhagia. Ona ningĩ nĩ mwacokire mũgĩthikwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na hĩndĩ oro ĩyo mũkĩriũkanĩrio hamwe nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa Ngai, ũrĩa wariũkirie Kristo kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Gũtirĩ kiugo na kĩmwe Bibilia-inĩ kiugaga ũhoro wa Jumabiri gũkorwo ũrĩ mũthenya mũtheru ũrĩ ta kĩririkano kĩa iriũka. Kĩririkano kĩu nĩ gĩa gũbatithio. Ibuku rĩa Aroma 6 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio, rĩrĩa twabatithirio twathikanĩirio hamwe nake na tũgĩkua hamwe nake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio akiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya mũnene wa Ithe, o ũguo ona ithuĩ tũtũũrage mũtũũrĩre mwerũ. Thengia ya gĩthomo kĩa maheni kĩa ndini kĩgiĩ ũthathaiya wa mũthenya wa Jumabiri, ta Akristiano a kanitha wa Adventist, no nginya tũkũngũĩre iriũka rĩa Jesũ rĩa rũcinĩ rwa Jumabiri. Jesũ nĩ ahotete gĩkuũ, na ũndũ wa iriũka rĩake, twĩna ma ona ithuĩ tũrĩ ahotani. Mũthikĩrĩria, Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo. Tondũ wa tha ciake nyingĩ, nĩ atũhete muoyo mwerũ nĩ ũndũ wa kũriũkio kwa Jesũ Kristo kuuma gĩkuũ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũiyũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Petro wa mbere 1 mũhari wa 3. Rora ũrĩa Paũlũ etĩkĩtie na ma atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte. Tũngĩkorwo na moguo atĩa ona ithuĩ? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 23 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ihiga nĩ rĩagaragaritio. Ihiga nĩ rĩagaragaritio. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8 na Korinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Tũcokie kĩũria gĩkĩ:
Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine maandĩko-inĩ maya? Nĩ tũthome Mariko 16 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Na rĩrĩ, Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makĩgũra indo nungi wega nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ. Mũthenya wa mbere wa kiumia rũcinĩ tene thutha wa riũa kũratha, marĩ njĩra magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ moranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩehere mũromo-inĩ wa mbĩrĩra? Na rĩrĩa matirire maitho makĩona ihiga rĩu nĩrĩagaragaritio rĩkehera, nĩgũkorwo rĩarĩ inene mũno. Na rĩrĩa matonyaga mbĩrĩra thĩinĩ, makĩona mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya aikarĩte thĩ mwena wao wa ũrĩo, nao makĩmaka. Nake akĩmeera atĩrĩ, tigai kũmaka. Mũracaria Jesũ ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ? Nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Onei harĩa maramũigĩte. No thiĩi mwĩre arutwo ake ona Petero atĩrĩ, nĩekũmũtongoria gũthiĩ Galili. Kũu nĩkuo mũkamuona, o ta ũrĩa amwĩrire. Atumia acio makiuma hau mbĩrĩra-inĩ, makĩinainaga na magegete. Matirĩ mũndũ merire ũndũ, tondũ nĩmetigagĩra. Tũthome ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio, angĩkorwo nĩ mũrĩikaraga mũũrũmĩtie, tiga no mũkorirwo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno ũrĩa ona niĩ ndamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: kũringana na maandĩko, Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩathikirwo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Ona ningĩ nĩeyonanirie kũrĩ Petero na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩacokire akĩĩonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe a acio rĩu nĩmakuĩte, no aingĩ ao me o muoyo. Thutha ũcio nĩacokire akĩĩonania kũrĩ Jakubu, na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wa othe, nĩeyonanirie kũrĩ niĩ, ona akorwo hana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Rũgano rwa Iriũka rũkoragwo mabuku-inĩ mothe ma ũhoro mwega. O mwandĩki nĩaheanaga rũgano rũrũ na muonere ngũrani, no mabuku maya mothe nĩ marĩ maũndũ marĩa ma bata marĩa makoragwo ona ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Harĩ maũndũ mana meyumĩragia rĩngĩ na rĩngĩ, nĩmo gũkua, gũthikwo, kũriũka na kuonekana. Thĩinĩ wa Mariko, ciugo gũkua na gũthikwo irĩ Mariko 15. Ciugo kũriũka na kuonekana irĩ Mariko 16, no ihũthĩrĩtwo na njĩra ĩngĩ. Ibuku rĩa Mariko 16 mũhari wa 7 rĩaragia ũhoro wa mũcemanio wa Galili, narĩo rĩa Johana 21 rĩkongerera atĩ, na kũu nĩ mũkamuona. Andũ amwe monaga ũrĩ ũndũ wa magegania atĩ Akristiano nĩmetĩkĩtie Mwathani wariũkire. No ũira wa iriũka rĩake nĩ mũiganu na nĩũtwaranaga na ũma. Wa mbere ũrĩa mũndũ arabatara gwĩka no gwĩtĩkia Ngai ta mũmbi, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 na Kĩambĩrĩria 2, na rĩciria rĩa iriũka na rĩa kĩama rĩgatuĩka ũndũ wa ma. Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩrehe muoyo thĩ, arĩ na hinya wa kũriũkia Jesũ angĩendire. Ngai gũkorwo kuo gũtitũmaga iriũka rĩa Jesũ rĩkorwo atĩ no nginya rĩkĩke, no rĩkorwo rĩrĩ rĩa ma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mbĩrĩra ndĩarĩ mũndũ. Ona ataaramu a history arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai nĩmetĩkanagĩria na ũma ũyũ. Korwo nĩ yarĩ, ũhoro wa iriũka ũngĩaregirwo kuma kĩambĩrĩria, tondũ mwĩrĩ wake ũngĩarĩ hau nĩ ũngĩathũkirie ũira o wothe atĩ nĩariũkĩte. Ningĩ kuuga atĩ atũmwo ake nĩo maiyire mwĩrĩ wake gũtingĩtĩkĩrĩka. Atũmwo matingĩahotire kũhĩtũka thigari iria ciaũrangĩrĩte. No na angĩkorwo nĩmagĩkĩte ũguo na makĩoya mwĩrĩ-rĩ,
Magire kũnyitwo nĩ ũndũ wa kũiya nĩkĩ? Icokia nĩ atĩ anene a kanitha nĩ moĩ atĩ atũmwo matiekĩte ũguo. Ningĩ rĩ, nĩ andũ aingĩ maheanire ũira atĩ nĩ monire Kristo mũriũku. Kĩambĩrĩria-inĩ aingĩ matietĩkirie, nginya atũmwo ake. Na thũ ĩmwe nene yetagwo Paũlũ, yugaga to kuona yonire Mwathani mũriũku, no nginyagia ũndũ ũyũ nĩ wagarũrire mũtũrĩre wake na njĩra cia ũgarũrũku. Ũndũ wa mũico onakorwo nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ rĩ, mũndũ angĩtarĩria atĩa kĩambĩrĩria gĩa kanitha wa Ũkristiano ũrĩa wambĩrĩirio nĩ andũ arĩa maugaga nĩ monire Kristo mũriũku? Andũ aya mangĩerutĩire gũkua nĩ ũndũ moĩ nĩ wa maheni nĩkĩ? Ũira wao ũrĩa ũtagarũrũkire akua ũguo, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 3:15, na mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Petro wa mbere 1:3, nĩ wonanagia ũma mũnene wa iriũka rĩake. Mũthikĩrĩria, ũngiuga atĩa mũndũ angĩkũria nĩ ũira ũrĩkũ wĩnaguo wa atĩ Kristo nĩ ariũkire? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumaine, mweri wa kenda kana Septemba 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ atumia marĩ mbĩrĩra-inĩ. Atumia marĩ mbĩrĩra-inĩ. Atumia arĩa marũgamĩte mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩ metereire mathaa ma thabatũ mathire. Mũthenya wa mbere wa kiumia, rũcinĩ tene nĩ mathire mbĩrĩra-inĩ na magĩthiĩ na indo nungi wega cia kũhaka mwĩrĩ wa mũhonokia. Matieciragia ũhoro wake kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Riũa rĩa mwĩhoko wao nĩ rĩathũĩte na ndume ĩkahobanĩria ngoro ciao. Magĩthiĩ nĩ maragia ũhoro wa mawĩko ma Kristo ma tha na ciugo ciake cia kũhoreria ngoro. No matiaririkanire ciugo ici ciake iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 16, mũhari wa 22 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngamuona rĩngĩ. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ellen G. White rĩtagwo The Desire of Ages, page 788 kana 788. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa mbere nginya 8, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ gĩathire na mbere na atumia mambire gwĩka atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa mbere nginya 8. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makĩgũra indo nungi wega nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ. Mũthenya wa mbere wa kiumia, rũcinĩ tene thutha wa riũa kũratha, marĩ njĩra magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ moranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩehere mũromo-inĩ wa mbĩrĩra? No rĩrĩa matirire maitho makĩona ihiga rĩu nĩ rĩagaragarĩtio rĩkehera, nĩ gũkorwo rĩarĩ inene mũno. Na rĩrĩa matonyaga mbĩrĩra thĩinĩ, makĩona mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya aikarĩte thĩ mwena wao wa ũrĩo, nao makĩmaka. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũmaka, mũracaria Jesũ ũrĩa wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ariũkĩte, ndarĩ haha, onei harĩa maramũigĩte. No thiĩi mwĩre arutwo ake ona Petro atĩrĩ, nĩ ekũmũtongoria gũthiĩ Galili. Kũu nĩkuo mũkamuona o ta ũrĩa amwĩrire. Atumia acio makiuma hau mbĩrĩra-inĩ makĩinainaga na magegete. Matirĩ mũndũ merire ũndũ, tondũ nĩ metigagĩra. Mũthikĩrĩria, kuma o kĩambĩrĩria gĩa ibuku rĩrĩ rĩa ũhoro mwega, mũthomi nĩoĩ Jesũ nĩwe Mesia. No ibuku-inĩ rĩo rĩene, mũndũ wa mbere ũrĩa ũtarĩ na ndaimono augire Jesũ nĩwe Mesia nĩ Petro, thĩinĩ wa Mariko 8 mũhari wa 29. Na ũira ũyũ ũkaga ibuku-inĩ gatagatĩ. Ibuku-inĩ rĩothe rĩa Mariko, Jesũ nĩ eraga andũ matikauge we nĩwe ũ, kana ona ũhoro wa kũmahonia. Thĩinĩ wa Mariko 1 mũhari wa 44, erire mũndũ ũrĩa warĩ na mũrimũ wa mangũ ndakere mũndũ atĩ nĩ amũhonia. Thĩinĩ wa Mariko 5 mũhari wa 43,
Erire Jairũ na mũtumia wake matikere mũndũ ona ũmwe ũhoro wake kũriũkia kairĩtu kao. Thĩinĩ wa Mariko 7 mũhari wa 36, erire gĩkundi kĩa andũ matikauge ũhoro wake kũhonia mũndũ ũtaiguaga na ũtaragia. Agĩcoka agĩatha arutwo ake matikere andũ atĩ nĩwe Mesia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 8 mũhari wa 30. No ũrore ũhoro ũngĩ ta ũyũ thĩinĩ wa Mariko 9 mũhari wa 9. Hatirĩ nganja atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa Jesũ kũmera matikauge kĩarĩ nĩguo ehe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩkia wĩra wake kũringana na morathi ma mahinda ma ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Rĩu haha ũhoro-inĩ ũyũ, ona thengia ya kwĩrwo atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte, atumia aya nĩ morire nĩ ũndũ wa guoya na kũgega, na ona kĩambĩrĩria-inĩ matiaririe ũhoro wa ũrĩa kwahanĩkĩte. No gũkira gũkũ gũtiaikarire ihinda iraihu. Tũgĩkinya mũico wa ibuku rĩa Mariko tũthomaga ũũ: nao arutwo magĩcoka makiumagara na makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, nake Mwathani akĩrutithania wĩra nao, na agekĩraga ũhoro wake hinya na ũndũ wa ciama iria ciatwaranaga na ũhoro ũcio. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa 20. Kwoguo hitho ya kwaga kwaria ũhoro wa Jesũ na kuuga nĩwe ũ na ũrĩa ekĩte ĩgatharara. Ibuku rĩrĩkagĩrĩria nao makĩhunjia kũndũ guothe. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kwaga kwaria ũhoro wa Jesũ na ũrĩa ekĩte? Nũũ ũngĩra ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ Jesũ na mũbango wake wa ũhonokia? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 25 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kuumĩrĩra Mariamu na acio angĩ. Kuumĩrĩra Mariamu na acio angĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa 9 nginya wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ maandĩko maya mongagĩrĩra rũgano-inĩ rwa iriũka? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa 9 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: mũthenya wa mbere wa kiumia rũcinĩ tene Jesũ ariũka-rĩ, ambire kuumĩrĩra Mariamu Mũmagidali ũrĩa arutĩte ndaimono 7. Nake Mariamu agĩthiĩ akĩĩra arĩa matũire na Jesũ, akĩmakora magĩcakaya na makĩrĩra. Nao maigua atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte na atĩ Mariamu nĩ amuonete, makĩrega gwĩtĩkia. Thutha ũcio Jesũ akiumĩrĩra andũ angĩ erĩ ao, ahana ũndũ ũngĩ, rĩrĩa mathiaga mĩgũnda-inĩ. Andũ acio makĩhũndũka magĩthiĩ makĩĩra arutwo arĩa angĩ, no o nao makĩrega kũmetĩkia. Thutha ũcio Jesũ akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 makĩrĩa irio. Akĩmatetia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro ciao, nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia arĩa mamuonete thutha wa kũriũka gwake. Akĩmeera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonoka, no ũrĩa wothe ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo ciira. Nacio ciama ici nĩ igatwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Nĩ makaingata ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, na nĩ makaaria na thiomi njerũ, na nĩ makanyiita nyoka na moko mao, na rĩrĩa makanyua thumu ndũkamathũkia ona hanini, nĩ makaigĩrĩra andũ arĩa arũaru moko nao mahone. Mwathani Jesũ arĩkia kũmaarĩria ũhoro ũcio, agĩtwarwo igũrũ na agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nao arutwo magĩcoka makiumagara na makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, nake Mwathani akĩrutithania wĩra nao, na agekĩraga ũhoro wake hinya na ũndũ wa ciama iria ciatwaranaga na ũhoro ũcio. Mũthikĩrĩria, hakuhĩ ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa 9 nginya wa 20 nĩ rĩrĩ maũndũ mahanaine na maandĩko mangĩ me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Wa mbere, Mariamu Mũmagidali akĩona Jesũ arĩ mbĩrĩra-inĩ. Ũhoro ũyũ no wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa mbere
wa 9 na wa 10, na no wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18, na no ũringithanie na Luka 8 mũhari wa 2. Ũndũ wa kerĩ nĩ arutwo erĩ makamuona itũũra-inĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 24 kuma mũhari wa 13 nginya wa 35. Ũndũ wa gatatũ, arutwo 11 makamũrwo, na no wone ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 28 kuma mũhari wa 16 nginya wa 20, na Luka 24 kuma mũhari wa 36 nginya wa 49, na thĩinĩ wa Johana 20 kuma mũhari wa 19 nginya wa 23. Mũndũ wa mbere kuona Jesũ e muoyo thutha wa kũriũka arĩ Mariamu Mũmagidali, na no wone ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Johana 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Atumia acio angĩ onao nĩ mamuonire, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 28 kuma mũhari wa 8 nginya wa 10. He bata kuona atĩ andũ a mbere kuona Mwathani mũriũku marĩ atumia, na tondũ atumia matiatambũrĩtwo ta aira hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, korwo rũgano rũrũ rwarĩ rwa maheni, arũme nĩo mangĩheanĩtwo marĩ aira a mbere. No ti arũme, ti arĩa 11, nĩ mũtumia. Nĩ athire akĩĩra arutwo ũhoro ũyũ mwega, no na ti ũndũ wa magegania, matiamwĩtĩkirie. Kwahotekeka nĩ tondũ warĩ ũhoro mwega mũno, na ningĩ nĩ tondũ Mariamu arĩ mũtumia. Arĩa makararagia rũgano rũrũ rwa iriũka rĩa Jesũ nĩ mahũthagĩra ũndũ ũyũ wa atĩ atumia nĩo marĩ a mbere kuona Jesũ ariũka, ũrĩ ta ũira mũiganu wa atĩ rũgano rũrũ ti rwa ma. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩkaga thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa 14 ũngĩkorwo ũrĩ wa tũhũ korwo rũgano rũrũ nĩ rwa maheni? Ningĩ angĩkorwo nĩ rũgano methondekeire-rĩ, nĩkĩĩ kĩu kĩngĩatũmire mecambithie ũguo? Jesũ nĩ amatetirie nĩ ũndũ wa kũũmia ngoro. Mabuku-inĩ ma ũhoro mwega, kuma rĩrĩa Jesũ anyitirwo nginya rĩrĩa aumagĩrĩra andũ thutha wa kũriũka, nĩ monanagia arũmĩrĩri a Jesũ matarĩ ega, tondũ wa kũũra, kũmũkana, kwaga gwĩtĩkia na mangĩ maingĩ. Ũndũ ũyũ ndũngĩrĩ ho korwo rũgano rũrũ nĩ rwa maheni. Mũgarũ na ũguo, ũcamba wao thutha ũcio wa kũhunjia igũrũ rĩa Kristo mũriũku na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũheaga andũ othe, nĩ ũheanaga ũira mũiganu wa ũma wa ũrĩa maugaga. Mũthikĩrĩria, tũngĩgitĩra atĩa kumana na kũingĩra mũtego-inĩ wa kĩroho wa nganja na kwaga gwĩtĩkia? Nĩkĩĩ no nginya o mũthenya twĩgiritanie na Kristo mũriũku? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 26, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ thiĩi thĩ yothe. Thiĩi thĩ yothe. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa 14 nginya wa 20, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ erire arutwo ake atĩa rĩrĩa maumĩrĩire na ciugo ici citwĩraga atĩ ũmũthĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 16 kuma mũhari wa 14 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha ũcio Jesũ akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro ciao, nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia arĩa mamuonete thutha wa kũriũka gwake. Akĩmeera atĩrĩ: thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonoka, no ũrĩa wothe ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo ciira. Nacio ciama ici nĩ igatwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Nĩ makaingata ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, na nĩ makaaria na thiomi njerũ, na nĩ makanyita nyoka na moko mao, na rĩrĩa makanyua thumu ndũkamathũkia o na hanini, nĩ makaigĩrĩra andũ arĩa arũaru moko nao mahone. Mwathani Jesũ arĩkia kũmaarĩria ũhoro ũcio agĩtwarwo igũrũ na agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai.
Nao arutwo magĩcoka makiumagara na makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, nake Mwathani akĩrutithania wĩra nao, na agekĩraga ũhoro wake hinya na ũndũ wa ciama iria ciatwaranaga na ũhoro ũcio. Ciugo cia mbere iria Jesũ erire arutwo ake no gũtarĩrio itarĩirio thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa 14. Nĩ amatetirie nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia na kũũmia ngoro. Kĩũria gĩkĩ gĩa kwaga gwĩtĩkia to thĩna wa kĩrĩu. Ta ũrĩa tũrĩkĩtie kuona, atũmwo a mbere ya Jesũ nĩ maremagwo nĩ gwĩtĩkia, na no ũthome ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 14 na Johana 20 kuma mũhari wa 24 nginya wa 29, na marĩ na Jesũ na makĩona ciama maita maingĩ. Na kũgerera njĩra cigana ũna nĩ amonirie ũma wa iriũka rĩake. Kwoguo ũira wao hamwe na ũrĩa wandĩkĩtwo na njĩra nguhĩ lesoni-inĩ ya mũthenya wa Jumatatũ nĩ ũthondekaga mũthingi wa wĩtĩkio. Jesũ nĩ acokire akĩamũra arutwo ake mathiĩ makahunjie ũhoro mwega thĩ yothe. Watho wake nĩ mwariĩ. Marĩ mathiĩ thĩ yothe na mahunjĩrie andũ othe ũhoro mwega. Jesũ nĩ atarĩirie maumĩrĩra ma wĩra wao, mega na moru, ma atĩ etĩkia nĩ makahonokio na arĩa matagetĩkia nĩ magatuĩrwo. Ningĩ Jesũ nĩ atarĩirie ciama iria ingĩekĩkire wĩra-inĩ wa atũmwo, ta kũruta ngoma, kwaria na thiomi njerũ, kũgitĩrwo kumana na mĩtino na kũhonia arwaru. Andũ amwe nĩ mataũrĩte ibuku rĩa Mariko 16 mũhari wa 18 ũrĩa gũtagĩrĩire, atĩ Akristiano no monanie wĩtĩkio wao na kũnyita nyoka na moko mao. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathanĩtwo haha. Ũrĩa Jesũ ataragĩria nĩ ũgitĩri rĩrĩa mũndũ e wĩra-inĩ, ta ũrĩa Paũlũ atungatagĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 28 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6. No Bibilia ndĩrutanaga atĩ Akristiano nĩ marĩkoragwo magitĩirwo kumana na mĩtino hĩndĩ ciothe. Rĩmwe Ngai nĩonaga kwagĩrĩire aringe kĩama nĩgetha atwarithie wĩra wa ũhoro mwega na mbere. No rĩmwe Akristiano manyamarĩkaga nĩ ũndũ wa ũira wao. Hĩndĩ ĩyo, kũũmĩrĩria kwao nĩ gũkoragwo gwĩ kĩonereria kĩa hinya wa wĩtĩkio kũrĩ arĩa matetĩkĩtie. Thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa 29 ugaga na thutha wa gwĩka ũrĩa ekire haha, agĩtwarwo igũrũ na agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Jesũ nĩ ambatire matu-inĩ gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, harĩa he hinya mũnene, amu Jesũ nĩ atoretie mahinya mothe ma nduma. Rora mũhari wa mũico. Ona akorwo mathire kũndũ guothe kũhunjia ũhoro mwega, matiathire marĩ aika. Ibuku rĩa Mariko 16 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani akĩrutithania wĩra nao, na agekĩraga ũhoro wake hinya na ũndũ wa ciama iria ciatwaranaga na ũhoro ũcio. Arĩ nao hĩndĩ ĩyo, na nĩ atwĩrĩire gũkorwo na ithuĩ rĩu, tũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa maambĩrĩirie. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Mathayo 28 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: Na nĩ ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũtũũmĩrĩria tũngĩruta kĩĩranĩro-inĩ gĩkĩ rĩrĩa ona ithuĩ tũrahunjia ũhoro mwega kũndũ guothe? Ĩno nĩ lesoni ya 13 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 9 kana Septemba 27 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Kũrĩ mwĩtĩkia Jesũ nĩwe iriũka na ũtũũro. Thĩinĩ wa mũhonokia witũ, ũtũũro ũrĩa worĩire mehia-inĩ nĩ ũcokagio, amu we nĩwe ũtũũro kũrĩ ũrĩa we enda. Nĩ arĩ kĩhoto gĩa kũheana ũtũũro wa tene na tene. Ũtũũro ũrĩa arutire ahonokia andũ nĩ awoyaga rĩngĩ akaũheana kũrĩ andũ. Augire atĩrĩrĩ: Njũkĩte nĩguo magĩe na muoyo, na magĩe naguo kũna. No ũrĩa wothe ũkũnyua maaĩ marĩa ngamũhe ndarĩ hĩndĩ akanyota. Ti-itherũ maaĩ marĩa ngũmũhe megũtuĩka gĩthima kĩa maaĩ thĩinĩ wake, gĩtherũkage muoyo wa tene na tene.
Ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Mũthikĩrĩria, ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10:10, Johana 4:14 na Johana 6:54. Kũrĩ mwĩtĩkia gĩkuũ nĩ kaũndũ kanini. Kristo aragia ũhoro wake ũtarĩ ũndũ wa ihinda inini. Augaga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe angĩrũmia kiugo gĩakwa, ndarĩ hĩndĩ akona gĩkuũ. Ndagacama gĩkuũ. Kũrĩ mũkristiano gĩkuũ nĩ toro, ihinda rĩa gũkira na nduma. Ũtũũro ũhithĩtwo nĩ Kristo thĩinĩ wa Ngai, na rĩrĩa Kristo ũrĩa arĩ we muoyo witũ akonekana rĩ, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonekana hamwe nake mũrĩ na riri. Mũthikĩrĩria, ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 8:51 na 52 na Kolosai 3:4. Na ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ellen G. White rĩtagwo The Desire of Ages, page 786 na 787, kana pages 786 na 787. Ona ataaramu a history arĩa matetĩkagĩra ũma wa iriũka nĩ maugaga atĩ Jesũ to kũragwo oragirwo tu, no ona thutha wa gũkua gwake andũ aingĩ nĩ maugire atĩ nĩ monire Kristo mũriũku, na nĩ ũndũ wa ũguo makĩambĩrĩria kĩrĩa gĩatuĩkire kanitha wa Akristiano. Amwe ao makĩgeria gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire mauge ũũ, maugire atĩ Jesũ arĩ na mũrũ wa nyina maciaranĩirwo nake me mahatha, kana atĩ arutwo nĩ matũhũhũ monaga mageciria nĩ Jesũ. Angĩ nao maugire atĩ Jesũ ndakuire, no kũringĩka aringĩkire, agĩcoka agĩũkĩra. Mũndũ ũngĩ augire nĩ alieni kana ciũmbe cia thĩ ingĩ ciokire ikĩoya mwĩrĩ wake. Ũngĩenda kũrora maũndũ maya mothe na ũrĩa matangĩkorwo marĩ mama, no ũthome ibuku rĩa Clifford Goldstein rĩtagwo Reason, Finding Hope in the Empty Tomb, rĩrĩa andĩkire mwaka wa 2021. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Arutwo a Jesũ mangĩahenanirie igũrũ rĩa iriũka rĩa Jesũ nĩkĩ? Kũringana na ũrĩa tũĩ, mang'ethanĩire na rũmena, kwamũkwo na kũnyamario nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Nĩkĩ mangĩegunire nakĩo na gũtunga rũgano rũrũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ ũira ũrĩkũ wa iriũka rĩa Jesũ ũkũiguithagia mũno? Ĩra kĩrathi kĩanyu itũmi ici. Kĩũria gĩa gatatũ. Rongoreria kĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩrĩa Jesũ atũheaga. Thoma ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15. Nĩ bata ũrĩkũ Paũlũ atĩtĩrithagia mũno wa iriũka rĩa Jesũ? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũico wa kuota ĩno. Ndakũhoera Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, lesoni ĩno ya 13 yathirĩra hau, na tũkĩingĩra kuota ĩno ĩngĩ mweri wa Oktoba, Novemba na Disemba, nĩguo mweri wa 10, 11 na 12 tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Johana. Ibuku rĩa Johana. Na lesoni ya mbere ya ibuku rĩa Johana ĩrĩa tũgũthoma kiumia gĩkĩ tũrorete nĩ marũũri na kuonania njĩra. Kĩo nĩkĩo kĩongo kĩayo, marũũri na kuonania njĩra. Ĩyo lesoni ĩrathomwo tarĩki 29 mweri wa Septemba nginya mweri wa Oktoba tarĩki 4 mwaka wa 2024. Vanga gũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa kuota ĩno tũrorete, tũthiĩ na mbere na wĩruti ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Shetani, Kristo